Thengio studio kuma na kĩgomano kĩa mwanya thingira-inĩ wa iregi kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ President Uhuru Kenyatta na Minister wa kĩgĩna Ukur Yatani na Gavana wa bengi nene Patrick Njoroge makĩgeria gũikarĩra thĩ gũthugunda meciria ma njĩra iria bengi cingĩteithĩrĩria bũrũri wa Kenya na ũtonga waguo ndũkahagũrwo nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa homa ya COVID-19. Akenya aingĩ makoretwo na hahũ ya homa ĩno gũkorwo ĩkĩmahagũranĩria mũtũrĩre makĩria ũtonga wao. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathugundirwo arĩ ta njĩra ya kũgitĩra Akenya. One of the things we have agreed on is that the banks will seek to provide relief to borrowers on their personal loans based on their individual circumstances arising from the pandemic. Even for SMEs and small enterprises who perhaps their goods have not arrived on time, the banks will be able to buy. So what I'm asking all our customers for the bank is to reach out to any of the institutions that they bank with today to get the relief to get their business that is running. There will be those who unfortunately may be forced to take half pay or may be forced to be laid off for a period because hotels are empty and so on and so forth. So again, your understanding in helping those Kenyans overcome any hardships that they may have as a result of that, again, is something truly, truly appreciated. Na o rĩrĩ hakuhĩ o mũndũ ihinda-inĩ rĩa wĩhũge, Akenya makĩrũmĩrĩra na kinyi mawatho na mĩtaratara ya ũtheru ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari na mũno makĩria makerwo matigakuhanĩrĩrie mũcemanio-inĩ wa President Uhuru Kenyatta na atongoria a mabengi mũthenya wa ũmũthĩ uma na ihinda rĩa mwanya rĩa gũtĩa watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria ona gũtuĩka gavana wa bengi nene ndagĩtarĩ Patrick Njoroge mena mũrũgamĩrĩri wa bengi ya KCB nĩ mahũthĩrire gĩkero kĩmwe ũndũ ũngĩmaiga wagagu-inĩ wa kũgĩa mũrimũ ũyũ. It is criminal for you to really use an unfortunate situation to enrich yourself. So please, when it comes to hand sanitizers, when it comes to food, when it comes to goods and services that people need, I am appealing to all our business fraternity, act like our friends in the banking sector have acted today. All cash that will be coming out of banks will be quarantined for at least one week. So that is more than enough time for the virus to become inactive. So we are quite clear about that. Secondly, Your Excellency, we have taken some measures that we announced 2 days ago with regard to enhancing the mobile money transactions. And this include, for instance, the elimination of charges on all transactions below 1,000 Kenya shillings. Mabũrũri matiganĩte marĩa magũmĩirwo nĩ homa kana mũtuthũko wa homa ya COVID-19 onamo nĩ matacũkĩtie makinya matiganĩte ma kũrũmbũiya aikari a mabũrũri macio nĩgetha mĩtũrĩre yao ndĩkahagũrwo nĩ mũtuthũko ũyũ. Kwa mũhiano, bũrũri wa Amerika nĩ ũigĩte keheri-inĩ matririoni ma mbeca gũtigĩrĩra atĩ aikari a bũrũri wa Amerika nĩ marĩrĩhagwo mũcara wao ona kambuni ciahingwo kana ciarega gũthondeka baita. Bũrũri wa Baranja onaguo no ũigĩte keheri-inĩ 5% kĩa bajeti ya bũrũri ũcio gũtigĩrĩra atĩ wona mawĩra andũ wona andũ mate mawĩra no marĩthiaga na mbere na kwamũkĩra mũcara kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kana 3. Gũkũ bũrũri-inĩ, mwĩhoko wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ atĩ makinya maya nĩ mekũgitĩra Akenya matikagwe mũtondo-inĩ wa thĩna ũrĩa rĩngĩ ũngĩgũmĩra bũrũri wa Kenya tondũ wa makambuni kwaga mbeca, andũ kwaga mĩcara na mũno makĩria mbeca gũkorwo citegũthiũrũrũka thĩinĩ wa ikonomĩ ya bũrũri wa Kenya. Ũhoro makĩria tũgũgũithĩranĩria na njĩra ĩgwete mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 na ma thaa 3. Kuma thingira-inĩ wa iregi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.